Good. Thank you muno haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro rucini ni rakinye ithaa ria thaa 2 na tukurehagira ageni mataukirwo ni maundu mwanya mwanya twakurehera atongoria magoka magatwariria nawe ukagia na mweke wa kumoria kiuria o giothe ugikorwo wena kio. Namba yakwa ya SMS ni 22488 ciuria nicio keguka ikonie uteti uria uhana bururi-ini ona maundu megi utongoria na muikari wa kuria Mathira muikari wa Nyeri ungikorwo no ndukwenda kwira Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni utukinyire na namba iyo itu ya SMS. Mwesh uhoro waku ni kwa muno kagere kumera ngakidera ugusiyo benisha kura witu. Thank you ndakena ni gukuona na congratulations rira turegaine ndo athuretu ru andu a Mathira ni makuhumbira ngufia iyo na kura nyingi muno kura ngiri 53 waiguire atia ne ndakenire ne tondu ni majihokire na makejihokira wira Mathira na ni ndo kimarutira wira niguo ona gutuka we no wakeingirire no kehitithio ri hari ona wira mutigaru tiguo ndio ora twahotana na twehitithio ri tutire twacokia ngaro na tutire twaiganira tondu Uhuru wa Kenyatta atehitithitio ri ona hotani witu gutiri undu uri tondu ithuĩ twathurirwo tũgũteĩra na Uhuru wa Kenyatta atarĩ gĩtĩ-inĩ rĩ ithuĩ ona tũbataraga gũkorwo tũrĩ hau koguo tũtirĩ twaiganĩra tũrĩ ona wasiwasi no turauga Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ mwena mwĩhoko nĩ mũkũiganĩra ica ikuhĩ mũno turauga Ngai ũrĩa watũhotanire mweri nyanya kanyareri arĩ o gĩtĩ-inĩ gwĩ kũndũ agĩthiĩte na ningĩ kura itikĩrĩ o mĩhuko tũrĩ o nacio nĩkĩ kĩratũma mwĩhoko ũcio ũkorwo wĩho na igũrũ ũguo atĩ gĩkeno gĩkĩ nĩ gĩkuma ngoro nĩ tondũ rĩrĩ Kang'ethe kura nĩ ciaikirio tukihotana na kura milioni 8,200 mundu ucio ungi tukimhotana kura milioni 1,400 kwa rio horo wa mari kura ici gutiri kundu ithiete iyo guku no guda kwira ri Ngai witu na tuhoyaga ri ari ogite-ini na koguo ne tuithwi no thiku ici tigarite nini no thiku itigarite na no tukagea no hotani na timia no makaga ngemiringi oguo maugire ri no magaciuga ne tugoka hau ha kuga ngemisha ikuhe ne tugoka ha uhotani wa Jubilee na maundu ta macio no Mheshimiwa Rigathi regatombe twajie na mucie kuria Mathira timukiuga ati ningi muikarite oro uguo ati nduracokia maitho na mucio gakirora ukageri guteithia hana hale ni hotete wikarira giti wega no gateithia ashaka Kang'ethe tuturakarira giti wega tondu githurano gitu na kia Uhuru kiari kimwe na ni twashindite na andu a Mathira na ngama igithia piu kira giatumaga turugame na kiama kia Jubilee ni ati wiro atubangite ri no tuhotire kuruta Uhuru ari giti-ini koguo na twahotana Uhuru atari arehitithio ri tutire turaikarira giti uria twagirwo no guikarira no tukageretie kuhutia maundu meri matatu ni ndirari kuria ndio akioya ofisi kuria Karatina na ndirakora ciana ciho ciathomithagio ni programu itagwo Medfund na ngikora gutire mbeca cia guthomithia ciana icio ciana igana rimwe rimwe 1 na ndiraciria milioni 1,000 na irathi cukuru na ni tuikarite ku ofisi na gutire mbeca tondu itiraheanwo na wona mbeca cia heanwo ni tukwanja kuruta wira no ofisi ni nyingirite ni ngoretwo ku muthenya wa Jumatatu na andu magayuka na ngamathikiriria ngamahe mwihoko roko ndina kindu gya kumanengera wega no guthikiriria andu ni uramona ukamukara no gino akimahe mwihoko no njuge ati kinya githurano gikia Uhuru githire ri kwari uhoro wa magutiri wira tungihota kwanjiriria ona ithu tutiganire ngoro citu itiganire na tulihota kwanjia wira wega twarikia githurano gikia mweri 26 Uhuru twahotane ehitithio aikarire giti na ithu twanjiririe wira wira okure no ni hari ni ngugete gatena ni uroka na andu manjia gutuma ndumiriri haha cia uhoro wigie kuhaguka kwa ugitirire ni wa Mathira ndikana ni ngwete ndeto icio na ugwate cigwite Kang'ethe kwina kiriro kinene muno kwa ya town ya Karatina tondu andu ni mahurirwo muno mu biashara uroragirwo thikũ ta igĩrĩ thiru aratheca ngũtio tũtatũ baigĩrĩ cia hwainĩ atumia nĩ makoretwo magĩtunywo ibeti ndukani ikoretwo ikĩbunjwo na nĩ ndeta mũcemanio mũthenya wa Kiumia thaa 8 wa biashara Karatina Kiumia Sunday no okĩra ndarũgamia nyuma na kampeni ngathie cia Uhuru wa Kenyatta kũrĩa gwĩtagwo Konyo na iria-inĩ na ndakiuga atĩrĩrĩ andũ akwa mangĩkenio na Uhuru wa gĩthurano ndamba kuga twambe turugamie kampeni muthenya wa Jumapili
na mushemani ucio ndirariye na deputy county commissioner Wendo Thiongo na speed na andu a security moke hau tuikare na andu a biashara tumurie niki kiratuma kwage ugitiri tondu matumitwo karati na mathira kugitira andu aitu agituma ya mushara na nitukwenda kumenya niki gigutuma andu mahuru muthenya andu moragu andu gutibie matujo ifeti andu magirio thayo no cio kagithe ndu itangitikira tondu andu aingi no message ni turaigire wero tari witu oni ngwenda gutariria andu amathira ndimere atiri wira mubunge kurugamirira andu ake ona makihatiriria kaugasha ona makinyiriria kaugasha na kumathikiriria koguo ni ngwenda kwira andu amathira matikamake ni mwene horo gitiri ndi uwe tatura thirikari ni radio na ibira twari kumutiri mundu ahuragu tondu polisi ni kwendege ka patrol security uniform tiya wina bo sharaia ngira andu makono ciono no mo polisi taka ukorore ngene ka nigu chokete kuri polisi kushikarite miaka mingi muno ikamenya na andu muno makinde na igakorwo hiyo na ni iranywa njohi na andu matagirire macio tukwariria na kamite manio tukwaria na andu a security na dina maundu macio mothe ne nyandikirwo ngania akehurwo na gutiri hatua yoiro dukanya kivuju gutiri hatua yoiro riu maundu macio makiria maundu igana rimwe ndi maigire ndi metha ini we ta mutogori wa itura riri nejwe norakiheo ndeto nyingi cikoni maundu ma ugitiri ni hari ndeto ungiaria thaici na ni hari ndeto iyo utangikiaria no uraigwa taria hihi kana kiundu giki kia wagi wa ugitiri takirauma nako gwiciria no imwana oyigishagia kindu gia kuria na mundu na mararuta wira ri makakuruta wira na njirere yagirire koguo kaundu ko gakwenda kurorwo na andu acio ni andu ega andu acio borithi ndutukwaria nao nigetha tumere haha niho turona ataroka wega iria iguthondeka handu hariku haha mugerie kurora na ripoti cia hurureke cioyo na rua na itwirio na rua na nitukwaraniria nao nigetha andu a biashara mauge mathina maria marona na yo borithi itwire hari renda tuteithanie tuiguithanirie no ni ngwenda kwira andu amathina ati ugitiri no nginya ukorwo ritu tondu kuri andu mandikitwo wiro ucio wa kumagitira na ni maheagwo mushara na meku mena ngari mena maundu mothe koguo ni tukakona mushemani ucio kuri a members club na inyanya andu a biashara na mangehota guka ni moke na moke na marehe maoni neguo twaranirie no ritotana kinya hindi ya nyugo shamani na andu a biashara na andu a mathira mweshimwe wa Rigathi ni undu uriku ngenda wone ati ni wekwo kuma riu ginya hindi undu wa naihenya ngetha andu twaririe na uspidi ni twaririe na deputy county commissioner na ni drama hoire na drama ya gitio mongerere patrol reke birithi yoneke githiuruka karatina muthenya rotuku reke birithi itige gute kahinda gutinda igithii irabu-ini kuria ni amatrade license uro cio ndungituteithia ni maigire street ini mekirite uniform polithi eri magithiurukaga andu makimonaga nigetha andu aria ekina aya mangekuwa mena meciria matari mega ri metigire no maria maigire tugacira nao na nitukaiguithania na ni ngwenda kwira andu amathira matikamake twarikia kucemania ucio ni tugwikira mikakati mega nigetha andu maheo gitiri wagirire aya thangi muno mweshimwa Rigathi wa Gachagua ni ndirona andu kaiguku macitomete gucitoma ciuria na maoni na thangi muno andu amathira andu akuria account ya Nyeri ndirona ciuria cenyu na maoni manyu kwa wingi muno guku kwa SMS na andu magigucokeria ngatho taruhe mundu we kuri itura ria kia Mariga aruga gutia turia thitima na ruko na thitima ni tondu wa kio giaku haya mundu ginake akauga ati ne kumira geithia mweshimwa muno turathikiriria wega guku mathira security ni turenda ithio turita business community ya guku mathira na no ikorwo wakiaria uhoro ucio reke riu tuke muno uyu nge mweshimwa dikana hihi ni urakiri bunge kwitukia mawatho maya kana turari kuo mawatho maya maithurano turari kuo niki mwena ihenya uguo Jubilee kwitukia ihenya twinario na bururi turageria kugitira tondu bururi ni turonene no uthuke tukiritio guku but why now ni tondu riri ithu turi andu ahoi Ngai na turetikitie ati maundu mothe ni mega nginya riria githurano giki kiratwikire ni kiahagurwo ni Supreme Court na Supreme Court yarikia kuheana maoni mayo ri kwi maundu maigana na maria yumiririe mangi akurungu ri wahota gucoka hatura umire wa mbere kageri watho turira guthondeka ri ni ati katiba yugite chairman wa IBC
no gatangatha no ahota na president no returning officer no diugete atiri angĩkwata rikuori kana age gukari kungithia ate iburi utokirwame turarehe sheria ya kuga atiriri chairman wa IBC angĩkwata rikuoni ndo agĩtumigire kana kiri ari munini wake ri oyo chiatangathe president tondu mundu ni mundu kagere turari kuria Supreme Court jaji wetu Ibrahim arako ataraigwa ega ndano kashira kungithie muthenya nigiathira githurano chairman yake gukari kana horie thimuri ithiti kigora yuka gebe bururi uyu ndo arugamari gutiri mundu ungitangatha githurano ri ungicoka tuthie nako tauga sheria yotu cenjie o uria kwi president na deputy president ati kuga ati president gwe kundu athiaga akoragwo ho no ni akorwo na deputy president ati kungituika gwe gitumie kana giki kingigiria rutira wake ri he mundu ngi hau akuruta wira uriku tondu bururi uyu ni munene gukira mundu umwe koguo nikio turauga tugucenjie tuge chairman no gutagaga githurano gia president no angikorwo atariho mundu kana aremo gitumi kimwe kana kira kingi vice chairman na vice chairman yake kuwa atariho ugomwe wao nigetha bururi uyu ndogote guthie na mbere ucio ni undu umwe tukauma hau tukauga kangethene turonire githurano twaura kura nyina wari gathiri no wa miaka 86 ya mwana githurano gigucokerwo ajuria niki ile dia hurire kura na ngura ungu wa Kenyatta na tukina na kehota na maitu no kuratwika atiri kura yaku ahurari igitumo kure na irovire ne orire mitandao-ini arahoria riu kura tondu ndakihurire ri ona yorera mitandao-ini ndagithura ri turauga atiri ona ne akuria mitandao eno ni ndu tiguo turauga atiri kura ni itumwo na mitandao no icoke itumwo uria ciatumagwo tene ndahura kura yakwa kuria Sagana primary school form 34 oyo ni mundu aigire matatu kia mariga ametware Karatina form 34B yathonde ku Karatina ri rĩrĩa wagacagua mĩo aigire 2NK aumire harĩa tirumu amire he Bomas aice na batu ndigiri ya gũthira Ngai aumire haya Galeria aigire Bomas hĩndĩ anyitĩte fomu ya kĩmirehe rĩ ndegũka agĩthokaga nduguo ni agent iyo ruti ya mwena witu ya agent uyu kireta kope yaku na mware IBC matware yao na njira ya magutwara fomu cigwa turauga fomu itumwo na mutandao na itumwo na njira ya moko kungituika ni ciagea ni ciahingica nari ino ya moko niyo ikurugama tondu no mehutie umirori ugu no ni riko igikinya na ihenya ni yakurehe na moko kana ya mutandao ni thie mbere ino agirumirire hatikire ona kahinda kuma Karatina ni mathameri irumirire kungituika ya mutandao ni yage ati gwika undu gatarona kakegari ni ngigwa irwanie cioneke turauga atiri kangethe sheria ingi ni ati gutire mundu ugate githurano kura itaroretwo kana ni ciacenjia nundu wa mahinda maria mangikorwo monekete ni guturauga atiriri githurano giki gwatuika fomu atikia kinyireri mathanduku na mari ohori no kuhithurwo mangiahingũrirwo itarwo ringi itaru utuika ni wahota no ndigutie na cira waku itarwo ringi au gatire cira atiari no turauga atiriri majajire mari na kindu gitagwo discretion githurano handu ha gute githurano ndu wa fomu ino kaneria fomu tu ati ni ihuririo na gutiari mundu wa githurano wega magegire mathanduku mari mareho fomu ici ciokari iroro mathanduku mahingũrwo kura ici ciatarũri fomu ici ni irahiana ciahiana nari githurano kirone kiega andu mathie na mbere turauga atiri na tukumecenjia kuga atiri gutire mundu gate githurano ringi ati tondu fomu iti na kinya kana mutandao no wahorera njira no nginya korwo kura iria ciahurirwo ri ihiana ate kura icio agikone nyingi cia mundu na wahotanire ri githurano gikaru no rwa ndore mena guya marauga atiriri mogaruruku macio ti mega gwe kwa hindene tariri tutigetie thikoni ni uguo tuthie githurano makoga inywe muri Jubilee tondu muri aingi ni murehura githuri na ni muracokia bururi yo hindi ya wathani wana kuria twaimire mweshimiwa ashaka gathe ithu turacaria wagiriru tarugu uguo twatariria ati katiba yugite no chairman ungirehe githurano ri ungitangaga ri cirio gucenjia ni tuhititie tutihititie tondu riri akire mundu na mundu ina thakame kuga uge wa Wanjiku ndwagiriru no guteo gutaroretwo Wanjiku augite ati ari tuhititia na ningi turego turehura githuri turia ingi tukiria ingi ate turia ingi tondu gukwagirire
nigetha githurano giki gitu giteo ri kwari na jaji atandatu eri makiuga ni kiega ana makiuga ti kiega acio mari aingire no twarumirire andu acio no makenaga muno makiuga majority ni yahotana ithuĩ twakorwo tũrĩ twauga ũũ no wagĩrĩire nĩ mararakara nĩkĩ no ũhoro wa majority rĩ wĩkuo nginya mĩciĩ kangethe nginya gwaku mutumia na ciana mangĩnyitana mwena kaũndũ magũkĩre rĩ magũkĩrũgama rĩu ndithemba hĩndĩ ciothe rĩ hotagwo nĩ mutumia na ciana hĩndĩ ciothe twaikara metha-inĩ tũkiuga tũgũthiĩ gũkũ rĩ ngauga niĩ ngwenda tũthiĩ gĩcagi mutumia makanyitana ciana makauga kũrĩa kũu mutumia akera ciana rĩu rĩ twathiĩ gĩcagi rĩ gũtirĩ gũkũ twathiĩ niĩ wĩragwo nĩ kũrugĩra ageni a mũthuri ũrĩkũ makahota magwatũthiĩ Naivasha rĩu ũhoro ũcio andũ gũkorwo marĩ aingĩ rĩ ũkĩrĩ ũhoro mwega ha kwĩhũra gĩthũri tondũ mũrĩ aingĩ mũkonia ya inyuĩ hatirĩ ũndũ mũroiga tũthinĩkanie bũrũri gũtirĩ gĩthũri kĩhũrĩte Kang'ethe sheria yugĩte atĩrĩrĩ twathiĩ mbunge andũ arĩa marĩ aingĩ rĩ uge ũrĩa makorwo ũrĩ mwega nĩguo ũgũthiĩ na mbere no arĩa matarĩ aingĩ mathikĩrĩrio no arĩa aingĩ rĩ uria makwenda guthii na mbere ona acio me mbunge a mwena wa Nasari mekutwo nio mari na andu aingi uria mathungiru matiranegenio ni uguo okone John Badire ni tondu gwake niwe wari na andu aingi konda na andu aingi ndangire kundu kuriku kuguo guko muri aingi tikuga ni muri ahura githuri ni kuga tuli aingi na uge witu ni ithu aingi na niguo wagirire haya riu ri munene wa ithurano IBC muthuru wetwa Fura Chebukati aruga inyue abunge ya Jubilee inyue arumiriri ya Jubilee ni muratuma mutongoria wa Jubilee omie ngoro agacoka kera na inyue andu a NASA nundu wa mirugamo yanyu na merio yanyu ni muratuma munene wanyu na kiomie ngoro riu akauga atiriri ekwenda gucemania na president na cemania na mheshimiwa Raila mari eri hatari mundu ungi hau ungiuga ati hau mucemani wa muthemba ucio wa mari atatu riu ri ithuĩ gũtirĩ tũtiratũma Uhuru omie ngoro Uhuru wa Kenyatta ni president wa Kenya na ekaga ũrĩa kwagĩrĩire ithuĩ ona korwo nĩ tũrĩtio ri tũtingĩetĩkanĩra nake no wetĩkĩria tũcokere gĩthurano ithuĩ amwe nĩ twagwĩte gũtirĩ twangĩhotanire Kang'ethe no bũrũri president agĩtũra bũrũri ũyũ ri nĩ ũkũhĩa reke twĩtĩkĩre gũcokera kĩ ithuĩ ithuĩmĩtie ngoro ti Uhuru wa Kenyatta akorwo atũthikĩrĩrie ri tũtingĩrĩ hau tũrĩ ũguo Chebukati ndakauga nĩ ithuĩ atũma Uhuru omie ngoro Uhuru wĩra ngoro hũthũ ithuĩ tumĩtie ngoro mũno tũrauga gĩthurano gĩkĩ nĩ twahotanĩte gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũcokerwo twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tũtarĩ kura ici Uhuru agatwĩra aca andũ aitũ bũrũri ũyũ ũngĩhĩa wĩ moko-inĩ makwa koguo ri mũtikomie ngoro we nĩ ũratwĩra tũtikomie ngoro koguo ithuĩ tũkwenda gũtarĩria mwena witũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmĩtie ngoro ndomĩtie ngoro njoke njugie atĩrĩrĩ Chebukati no ahemete marĩ erĩ no ngũria atĩrĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta ri president wa Kenya ri na nĩ aretĩkĩrire gĩthurano gĩcokerwo ri na Raila niwe wathira igoti-inĩ akiuga gĩthurano gĩkĩ gĩcokerwo ri na igoti rĩgĩtĩkĩra ri arenda kũmũcokia cira rĩu ningĩ atĩ manjie kwarĩrĩria kana gĩgũcokerwo kana gĩthiĩ gũcokerwo na ningĩ njuria atĩrĩrĩ ona mangĩthiĩ mũcemanio wa Raila na Uhuru ri Raila gũtirĩ handũ aiganagĩra anga ndakwenda Chebukati ndakwenda Chirova ndakwenda thikũ ya gĩthurano ndakwenda Uhuru ndakwenda kĩ rĩu rĩ cira ũcio wa Raila na Uhuru rĩ no gwĩkũndũngĩria mũndũ gũtakĩrĩ kĩndũ arenda na andũ athikĩrĩria Kang'ethe rĩ tondũ tũkĩrĩ andũ ũgĩ rĩ andũ matirenda gĩthurano kũu no gũtinda magĩthiũrũrũkia mũndũ in circles marauga mũgũnda ũyũ wa gĩthurano ũiyũrĩte mĩigua ithukĩ na indo ingĩ nyingĩ mũno cia gũthecanga andũ na indo itarĩ njega ciambe cieherio nĩgetha rĩu tũitĩrĩrwo mũgũnda-inĩ ũyũ tũthurane ũrĩa kwagĩrĩire no ngũria atĩrĩrĩ na tondũ inyuĩ mũrĩ aingĩ rĩ mũrarega gwĩtĩkĩra ngũria atĩrĩrĩ Kang'ethe Orengo tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire cira ũcio rĩ na nĩ arathurirwo rĩ na IBC ũyũ nĩwe ũrarũgamĩrĩire gĩthurano gĩake rĩ aretĩkĩrire nĩ kĩguoya gĩtĩ iria andũ atũ ihinga marekĩra nĩ ihinga irĩkũ ciĩkuo nĩ ũthiĩ ithandũkũ-inĩ ũkore mbica Uhuru wa Kenyatta na Raila wa Odinga ũhũre harĩa ũkwenda cioe itarũ ũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ ũhoro wa gĩthurano ũrendekana tondũ mũrĩ aingĩ mheshimiwa rĩ mũngĩtĩkĩra ũrĩa maroiga na mũrĩ aingĩ nĩ mũgake na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ andũ aya rĩ matirenda gĩthurano marenda kũgĩa ngahĩha kũgĩa ngũĩ gũikarwo thĩ ũrĩa gũikarirwo 2007 manengerwo thirikari ya nuthu mũgate nake Uhuru wa Kenyatta aramerire atĩrĩ ona tothi gũtirĩ tothi tondu rĩrĩ tũngĩikara thĩ na andũ aya ningĩ gũtuĩka nĩ twarĩrĩria rĩ Wanjikũ uge wake rĩ ũrokĩraga atĩ ona kwagĩa gĩthurano rĩ no nginya andũ maikare thĩ marie reke twamũranio nĩ Wanjikũ harĩa irebe-inĩ rĩu warora rĩ tondũ thaa ici
bururi hana ndio guga atia tutiri hega warora urona tukurora nako Kenya roreta Kenya ni kwagira tondu na bururi witu ri ngai witu ari kuo na reke mweri 26 ukatumutaririe muibu hamwe na mahira tondu riri gutiri andu angi mangiuga Kenya uri guikara atiga raia we na Kang'ethe naguo na gutiri ona Uhuru magikara na raia ri matiri na authority ya kuga na Kenya guikara Kenya andu aria mena uge uri guikara ni nie nawe na ni kura gutiri njire ngi ya Kenya kuga Kenya guikara andu aya ni metikire tuthie githurano kone makwenda no korwo matikwenda githurano ri mareke Uhuru etirio Kenya thie na mbere no ona ndirakwirwo na kungikarwo thi matingeiganira marithiaga ningi makarehe undu mweru mathira igoti-ini makiuga githurano giteo kireho kieru igoti rikiuga makiuga ni twetikira githurano gia teo tutikwenda IBC nona haya IBC yauge kwenda mweri 17 ri makiuga makwenda mweri 24 yekirwo mweri 26 ri makiuga ni bathire ya Uhuru wa Kenyatta Every maundu ma marithio magicenjia ni gucenjia eta go goal post gutire hindi andu aya mariganira na andu aya ni andu agitango na gwera wo ya rwanio ri ikuwa ona rwanio reke githurano giuke mweri 26 wajuku watu itware yake kumanagia na hauri Kenya irugamenerie na mbere magereka na magiria ndo matura ma kumira guthurana matingigiria Kang'ethe bururi uyu wira thirikari na twina honge ciothe cio gitiri na gutiri hindi kungituika ati mundu umwe uguo warugamia Kenya thie na mbere githurano kia andu milioni 19 ri we mundu mwongerugamia weu na we niwe wathire igoti-ini tuga gicokerwo nikierwo gicokerwo uge ni ukurugamia githurano no gigathie na mbere ni gwenda kwira andu itu hothe haria mari maumire maikie kura aria matakenda kumira ri gutiri mundu ungitindana nao tariu ri andu aria othe maandikithitio kura ni milioni 19 aria maikirie ni milioni 15 milioni nyamatia ikirie githurano giathire na mbere ona mange ya wikia milioni 3 kana 7 aria magaikia nicio igatarwo na githurano ti compulsory Kang'ethe gutire sheria thondeketwo Kenya no nginya wikie kura kura ikaigio na mundu ukwenda na iria igaikio iria igatarwo igakorwo cie nyingi ri icio nicio igahotana haya thengiu he mundu rauga atiriri watho uyu mungihitukia na ni mohituke mathigoti-ini igotire wikia nja ndikaniro na mheshimiwa kiwagagu kiria bururi ugwikio ni nyuate riu ri andu mena haki ya igoti-ini na mathi igoti-ini ri eketukariria kaira kau gakinya wira wa bunge ithu ni guthondeka sheria twarikia guthondeka wira gitu warikira handu hariku na ithu turarorire maundu maria magirwo no guthondekwo nigetha githurano giki gukire kiega kiria kingigoka na nimo macio twarite bunge na turera andu acio ana satiriri ni matige kunegenera guku nja wathondeka bunge moke bunge matuiguithie matwire watho murageria guthondeka ndwagirire na matuhe itumi tugithikiriria agituhe itumi njiganu ri ati watho ucio ndwagirire ri tutigukiganira thengio mundu gwetwo Evans Kumothaya ndikota kugweta kigo giki giaku wega no ni ngugeria ukigweta na ciugo ikunyitwo ni mwiroreri na ihenya urauga cira wa mundu ucio oturaga kiharo he cira we hoturaga kiharo ndikoda utinda ngiuga mundu ucio etagwa tene mwanyita murugina kirauga atiriri waria mamweshimiwa tondu ni tukuririkana na he hindi president Uhuru atigire munini wake giti nukurikana ndia mutigire ndia kwari na iondu icio mubunge ucio ni araria uhoro uria wagiriire na kiria ithuĩ turenda nĩ gĩthurano na kuona atĩ nĩ twethurĩra mũndũ ũrĩa turenda atutongoria thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Mwaũra wa thitima wĩ kũndũ gwĩtwo Garissa mũndũ ũngĩ ndĩrona haha gwĩtwo atĩa riu ni hindi twina njamba ya wira Mathira president arenda andu ta Rigathi kumwaragiriria nginya kuria thiini wa bunge andu marakena ni uria oraria mweshimiwa ni ukugete ni mureka campaign cia president muno nike kiratuma o mundu ke campaign kiria mutari hamwe riu Kang'ethe ri ithu tutingirumana tatamburi cia ngondu riu ri o mundu ri ekuria thurirwo ni thurirwo Mathira andu a Mathira marenda kuona campaign ya Uhuru igithie na mbere githurano gia teo muthenya wa mweri 1 Friday Saturday ndari karatina kwira andu itu mutikamake ngavi twari gitini tondu nie thurirwo Mathira na andu acio ni urutagira wira na nie thingithie gwika campaign ya Uhuru wa Kenyatta othaya kana thika
ni campaign yakwa imathira na ngitumire giki twina kura ngiri igana rimwe agethe andu kura ngiri 12 matiaumirire ucio ni guhoro ni uradia kiongo kura icio ngiri 12 guciumiria atia riu ni ndingieterera ati muthenya uria gavana agoka kana seneta ati tutwarane tondu riri ni ndina kura ngiri 12 cia kurutira wira na ni ndi mundu wi mubango na ni kura iria Uhuru wa Kenyatta akunjuria ri cia mathira na ni wa atulire atwitite atwira ndamwiro o mundu wake ningamuria kiuria riu ni ungenjira jeterere mundu ngitugatwarana ri na akorwo ethathiaga na mitukire athiaga nayo ni ndina mituki ya harakari itenda kunjokia na thutha no ti ati kuga ati twina thina duothe ntunyitanĩria andu anyiri ona rucio ni tugakorwo nyiri kundu guothe ni tugathii no mundu ari o mibango yake na mundu ni o andu ake ni andu akwa mathira ndi mo medaga na andu amathira medaga ikara mageceragirwo mukiaranagiria coke njire andu aitu ng'ethe matika maketondu anakene marajuria atireni kura ici twahura ri cia Uhuru wa Kenyatta ri ni mukagitira twahotanire muratunywa githurano anakene ithiru barahura ithui magatwira ithire kura ni twaikirie mwari muno kugitira niki wenda kwira andu kura ni tubangire ni tukugitira turariye na president na turaiguithaniria member of parliament no wakorwo ari chief agent ni ngakorwo ndi chief agent wa Uhuru wa Kenyatta mathira form 34B ni ngamehura kiara na ndingimehura kiara itamerorete rita riri eto ndu hau no turaye ino githingo kagethe ni ndigwikira agent igana rimwe ria naite na ni gwenda andu akwa aria mathikagiriria na gaturuta waira nao mandekere rita riri angikorwo wendu ri muthomu biu ri ndukande gwikira agent ketwithaniria haha nikejikire mundu muthomu mundu ukorora form yo 34B orie ina watermark features ina muhuri ina photocopy I don't know what enda ihuri atia mujitikirie jikire mundu oko atawiro mucoke mujitikirie jikire mundu ina thimu ya smartphone uri ukahura form iriku bicha andu acio wanaite ni ngumathuranie mwene na ndirathura mundu ndiramenya ati kura ya Uhuru wa Kenyatta gutira andu ngitana form icio ni kaihurio cia ihurio ciothe njoke ndeherwo form icio 190 riu ri Mheshimiwa Gachagua nawe akiogwa mathira kwao Nyando Migori ona kwa twena Kuria twena andu Ramu Mombasa kundu kuguo the kangetheri kuria tutanahotana ri ni twari na andu a Jubilee gutire handu theino wa Kenya 290 constituency tutarugametie mundu koguo kuria guothe mutahotanire mundu wa Jubilee Jubilee ni arugametie mundu wake mundu ucio no tukunyita athondeke ma agent marugamirire kura cia Uhuru wa Kenyatta na nginya kuto ni kuingiyirwo ku Nyando kuura uauga Homa Bay ni tukwenda gukorwo na andu akari muno na turaiguithaniria twana cira munene muno turacirire mathaa 8 na turaiguithaniria ati tondu kura ciothe ni citu na ni nyingiri kiria gitigarite no kugitira na riu hau no hoithikuri haya thengi ndenda tumuke no mbere yo ri na njira nguhi muno guthomera SMS yoka ati wagi wa ugitiri Karatina na mathira andu kuhurwo maundu mau mareko ni andu mari thigari maundu macio mana korwo me borithi no mararuta wira maundu macio ni tukwenda tondu kuri andu maretigira kwariria borithi ni gwenda kuria andu amathira mundu wothe wina kaundu kangiteithia anjarie ni moine nyonekaga uria gwako mucii thimu ni njoyaga ni njuka Karatina ngaikara kuma thaa 3 maguru na rucio ni ngatinda kuo mundu wothe wina kaundu kangiteithia aiko ni oy mundu mwikinai na ni aretigira gutwarira borithi uhoro ucio andehere ni mwene nigetha uhoro ucio ni hote kwarithia na borithi twitethethi thengio rora kahua kau kana ni gakuma kwa nyuma thira tugicokereria ni ngorora ciuria cia nyundu mwana mawoni iria muroria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni mubunge wa mathira kuria county ya Nyeri ni ndareherwo gathubu karia ndehagirwo ka nguko ya kienyeji asante